Kwa ihinda ritanyiheire ciumia igiri hituku, icigo nyingi guku bururi-ini ni ikoretwo ikiamukira mbura nene iria kuingitigite ingi magitara hathara. No riu mbura ino irerikana ni ikuhuahua, noguo ni kuriaraga kaingi. Kuma Wednesday nginya muthenya wa rucio wa Saturday, mbura ni igukorwo ikinyihirira. Na kuma muthenya wa kiumia guthie na mbere nitukuona mbura ikiongerereka hanini, no tutigukorwo na mbura ta iria irariho kahinda ka mweri uyu kiambiriria. Ona kuri uguo aria maikaraga kundu kuri na irima na makiria mwena wa Murang'a ni moretio kwimenyerera kumana na matuika maria meyumiragia riria kwaura. Kungikorwo na danger gukorwo na landslides, andu makorwo magithama miena iria makite, miena iria ina danger station nigetha andu matigakorwo na uhoro ucio wa landslide ukimathukiria maisha mao. Arimi ni mereirwo ati mbura iria kura kuma riu ni guteithia mimera iria iri migunda, ona gutuika aria matahandite matire na munyaka. Uria uhandite na irio ikambiriria kumera ni mbura iguteithiriria handu hanene, tondu ringi twahota kuona gwikinya mweri wa 5 mbura yambirie kunyihirira, no uria uhandite irio ni igukorwo igikura wega na ikorwo na ihinda riega ria gukorwo igiciarithia maciaro magireire. Ndeto ino irekereirio mambura-ini ma gukungwira muthenya wa urathi wa riera thiini wa thi, mambura maria magutafaneirio kaunti-ini ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.